tumejumuika hapa, kitu cha muhimu kwanza ni kusema tumekuja hapa kutambua ya kwamba wenzetu ambao wako na ulemavu ni watu ambao wanahitaji kupewa nafasi katika jamii, hasa wale ambao wako na biashara katika hii tauni yetu ya Nyahururu. Tupewe wenzetu nafasi waweze kufanya kazi ili waweze kujipatia mapato yao ambao inaweza kuwawezesha kushughulikia mahitaji yao, kwa sababu wakati mwingine inaumiza sana ukiwa mtu mzima lakini bado unaomba mzazi wako pesa ya kuenda kunyoa nywele, unaomba mzazi pesa, na wao wanataka kujisikia kwamba wako na pesa yao na wanaweza nunua kile kitu ambao wanahitaji. Kwa hivyo tunashukuru sana na tuzidi kuwasaidia hao wenzetu. Mungu awabariki. Na asante sana Otogo wathikia kuigwa ni wako eno ni aguteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe na makĩria arĩa marĩ na mawathe ma meciria, na kũringana na Otogo waigwa nĩ atĩ ona marĩ ni andũ makorwo na ũhoti o ta andũ arĩa angĩ, ni andũ marĩ ona iheo cia mwanya, na bata mũnene nĩ kũmahe mweke ona wa gwĩkũria. Na nĩ ndabarĩ kana nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo, tũgũkorwo tũkĩharĩria riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro marĩa maitũ mekũrũmĩrĩra. Na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Nao andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ 11 hamwe nao maabitha 8 a mũhohio magatigwo na nguraro njũru thutha wa aici a mahiũ kũhithũkĩra itũra rĩa Chemwe kaunti-inĩ ya Baringo. Tharĩkĩra ĩno ĩhanĩkĩte rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen atafanĩtie mũcemanio wa ũgitĩri kilomita nini kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Chemwe. Murkomen nĩ akomithĩtie gĩkundi kĩa ateti akiuga nĩo marakĩrĩria tharĩkĩra ici rĩrĩa hithũrĩtie atĩ maabitha a mũhohio 25 nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa mwaka ũmwe magĩkuruhanio na ũici wa mahiũ. Ona kiumia kĩmwe gĩtarĩ gĩthiru thutha wa tharĩkĩra ya aici a mahiũ ĩrĩa ĩratigĩria andũ ana makuĩte na angĩ 3 magatigwo na nguraro njũru barabara-inĩ ya Marigat gũthiĩ Chemolingot kaunti-inĩ ya Baringo. Tharĩkĩra ĩngĩ nĩ ĩtabanĩtio itũra-inĩ rĩa Chemoe na gũtiga andũ erĩ makuĩte, 11 marĩ na nguraro njũru hamwe nao maabitha 8 a mũhohio. Tharĩkĩra ĩno ya mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthĩ wa gatano ĩtigĩte hau itũra-inĩ rĩu rĩa Chemoe, kuria namba nene ya mahiũ metharĩte na ekinaĩ na makumi ma famĩlĩ magacũngĩrĩrio gwĩthara. Tunataka tu tuambie serikali ya kwamba aone jinsi ya kutatua hii maneno ya banditry katika North Rift. Isiwe tu kwamba kuna jamii nyingine karibu inakemewa ama wanalaumiwa wanafanya nini. Hiyo maneno ndio itasidisha zaidi. Tunataka amani, na amani si kufanya hivyo. Leo hii watu wawili waliuliwa. Moja wao ni ndugu ya huyo pastor Kandie, Reverend Kandie huyu. Na huyu ni relative yangu. Ndio unasikia nimestuka sana. Ya pili, kuna vijana saa hii wanaletwa kwa kari ya kaunti ambayo wameumia kichwa, wengine moja ameumia mkono hapa. Tharĩkĩra ĩno ĩhanĩkĩte o rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen aratavanagia mũcemanio wa ũgitĩri na honge ciothe cia ũgitĩri itũra-inĩ rĩa kampi ya Moto rĩrĩa rĩrĩ kilomita nini kuma harĩa tharĩkĩra ya Chemoi ĩratavanĩirio. Tharĩkĩra ĩno ĩtigĩte ciũria nyingĩ kuona ĩratwaranire o rĩrĩ mũcemanio wa ũgitĩri ũrathiaga na mbere. Murkomen augĩte maabitha a mũhohio nĩ megũthũrimwo werũ, akĩhithũria 25 nĩ maikĩtio ngono thĩinĩ wa mwaka ũmwe thutha wa gũtiganĩria mwĩto wa ũgitĩri na gũtuma ndũgũ na aici a mahiũ na kũingĩrania ciĩko-inĩ ici. Nishasema kwamba lazima all the NPR kwa Kerio Valley region wakuwe vetted afresh. We don't want to train a militia. Ati serikali imetrain mtu, tumepatia bunduki, anakuja kutoka hapa anaenda kufanya kazi ya ukora. We will not allow, and I'm telling you, and ndio muende muambie NPR, the Bible says to whom much is given, much is expected. Kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police, they must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals ambao tutamalizana nao kwanza kabla hata tutafute wale walikuwa msituni before. Gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Baringo nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ya Chemoe makiuga minista ũgitĩri nĩ aremetwo nĩ wĩra ĩndĩ ciĩko ici ithiĩte na mbere gũtavanio kwa mĩaka mĩingĩ. Mwena-inĩ wake minista Murkomen nĩ orotete amwe ya atongoria akiuga nĩo marakĩrĩria ciĩko ici. Up to now, 20 years down the line, about almost 2 billion kwa CDF imekuja kwa Tiaty constituency.
and there is no one secondary school in a whole location called Silali. How is it possible? There must be something wrong. There must be something wrong. Pesa ya barabara inaenda wapi? Pesa ya mashule inaenda wapi? It means insecurity is enriching other people because resources are not being accounted for in that constituency. Na tuambiane ukweli jameni. Aikari aria magurarite mararigiterwo thibitari-ini munene wa Baringo riri mere igitwo moshare-ini ya thibitari uyu. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Egatho Mwangi wa Maina. Nao mbeu njithi ni moretio kuhimbiria urimi wa kimerera nigetha gwetulira mieke ya mawira hamwe na guteithiriria bururi kuhurana na ugaruruku wa riera. Moses Gige nyaraneirie na arimi hamwe na ataramu a urimi na gutuhaririria riboti ino. Kumana na kunderu wa mieke ya mawira guko bururi-ini, mbeu njithi ni moretio kurika thiini wa urimi wa kiriu na wa kimerera, urimi uria utabataraga mbeca nyingi kana migunda menene kwambiriria. Matige kuga gutire wira. Kindu kiria ingimera macenjie ni kindu gitagwo attitude. Tondu magicenjia mwiciririe wa maundu no mamenye tiri-ini nikuo kwina indo iria ciagiriire, nikuo mbeca cikireire. Mangienda kuhuria tiri ona gacigo kanini nigekumahe mbeca. Tariu uguo twina vertical garden guku gwitu na ni gacigo kanini ati ona rungito-ini rwa nyumba no urime. Ataramu a urimi uyu matongoretio ni George Foro makiuga urimi uyu ni uteithagiriria hari kuhurana na ucenjia wa riera. Na arimi ni metagwo mathomo-ini magabundithio njira nyingi iria cia kuhurana na maundu maya ma climate change, tondu to promote mostly agroecology practices na agroecology twikaga niyo njira iria njega ya kuhurana na maundu ma climate change. Ungirora thiini wa climate change kwi maundu maingi makoragwo magithukia riera. Gutumira fertilizer ni one of the biggest contributor. Arimi angi guothe bururi-ini makiurio kuhimbiria urimi uyu uria utarahuthira dawa kana fertilizer gukuria mimera itiganite na uguo kwaga kuiga a Kenya ugwati-ini wa mirimu ta cancer. Ndo cio kwanza irahuthirwo icio cia kugurwo naku nyingi na tutio thondeketwo naki. No riu uyu wa mugunda nituramenya niki giki huthirite thumu thondekete naki kihumo kiaguo niki riu no ngirumirirwo ni gukorwo ni ukuona ndwina traces icio indo icio ciroka guturehera mirimu ya mithemba mingi. Ya mbere ni mifangi ikuo migunda-ini. Arimi ingi mauganiria no tiria ni dawa ya ku repel tutambi mugunda-ini. Ni tutumagira kindu ta ginger, firifiri, ni tutumagira rosemary, garlic. Icio ciothe ni indo mangihota ku afford gwithondekera concussion ya dawa ciao. Ino ni ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Raymond Omolo ni akomithitie wendia wa dawa cia kurebia iria ikoretwo ikiendio barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Mombasa, akiuga ati wendia uyu waya guthukia miturire ya mbeu njithi kaunti-ini ya Machakos. Wanjiko wa Mwihaki ari na riboti ino. Kuringana na mwandiki mukaru wa ugitiri Raymond Omolo, wendia wa dawa cia kurebia uria ukoretwo wongererekete na gikiro kinene barabara-ini ya Nairobi guthie Mombasa wigite mbeu njithi mwena uyu hatika-ini ya kuhuthirwo uru ni endia a dawa ici. It will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we're grappling with the youth bulge as well as unemployment, to get our children hooked into drugs. Omolo aigite ati thirikari ni nyitanire na onjoria hamwe na atongoria a kanitha niguo gukomithia na kuhukia wendia uyu. And we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. And those who want to profiteer from this, let them look for another business to do. We want people to make money, but it has to be
legitimate money. Akiaria mwena wa Athi River kaunti-ini ya Machakos giikaro-ini gia kwaririria umenyereri na ugaruruku wa riera, Omoro ni aniriire ati thirikari ni amurite Jumaa ya mbere ya mweri ta muthi wa kuhanda miti guothe bururi-ini iri ta njira ya kumenyerera ucenjia wa riera. Na ndio tukaanzisha the Chiefs Climate Action Day program. We initiated this program November last year. And this was out of the realization that as a ministry, we have a presence in each and every corner of this country. Tuko na zaidi ya machifu 3,900. Tunakaribia 4,000. Those are locations that we have across the country. And we agreed that every first Friday of the month is the Chief Climate Action Day, so that we mobilize the communities in each and every location towards the realization of this ambitious and important target that His Excellency the President set for the nation. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Ngatho Wanjikũ wa Mwĩhaki, na riboti hiyo nĩyo kwamba tu gũtũhe ndagĩka nini cia gũikĩria ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. How is school? How is everything? Yo, School Flicks lovers! Just when you think you've seen everything School Flicks has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new School Flicks movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new School Flicks movies. Indo ciothe ciombirwo na undu wake, gutire kindu kia iria ciombirwo kiagire atari ho. Kiumia giki tari kinya wetano mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Kwi Ngai mugarurukania wa maundu ni aragarurukania maundu mweri-ini uyu twaingira kiambiriria-ini giki kia mweri uyu ni turagarurukanirio maundu to kwi Ngai mugaruri maundu naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati ni ogwikirwo undu ni Ngai wiguage nio na gwatangathwo atia Ngai ni aritie ni kugakinya ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Weandikithia omothe in our Facebook page, Petals Technical College. Kana utucerere Kiambu Petals Plaza. Intake noirathie nabere. Horathimo 0707 490 390. Ni ndire mutumia waku. Waumire kwa nyumba wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu Pam. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupa makomete rumu-inĩ yaku vi. Nĩkĩ ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupa mateti mũtumia mwega ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire vandari. Nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere famĩlĩ yaku. Anupama kuma Jumatatu nginya Juma thaa 1 na ndagĩka 40 cia hwaĩ-inĩ. Alo cia mwanya
na tugucokeria ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera. Tugithie na mbere ni ati magetha matingieru ma mbembe guku bururi-ini ni manyitithanitio na mirimu ya mimera, uhuthiri moru wa bataraitha na ndawa cia kugacirithia mimera, undu umwe na arimi kwaga kugia na njira njeru marathundura cia kugacirithia urimi wao. Kwa ihinda riri magetha ma mbembe marugamire tani 2, orire mabũrũri ma Tanzania marugamire tani 3 na Zambia tani 3.5. Ani Ngiga wa Nyamu na riboti ino. Hindi ya giikaro na arimi kuma kaunti ngũrani iria irigicĩirie kaunti cia Naikuru na rũhonge kĩũmbe, arimi moretio kumurika uria mangigacirithia magetha mao, na njĩra ĩmwe ya bata nĩ iria ihutagia maumĩrĩra ma magetha na nĩ kurora muthemba wa bataraitha iria makoretwo makĩhũthĩra. The challenges farmers are facing is productivity per acre, per hectare. If you are taking maize, in world actually they are a top 5, I'm taking the top 5 country in the maize who are having the highest productivity. Number 1 is America, having 11 metric ton per hectare. Second, China, having 7 metric ton per hectare. Third is Brazil, 6 metric ton. India, 5 metric ton. Here in neighboring country, I am saying this, Tanzania, 3 metric ton. Our Zambia, 3.5 metric ton. When Kenya is having 2 metric ton. That is the biggest challenge. How we can grow? I think the main driving innovation, technology innovation. Without the innovation, difficult for us to help our farmer to have a better solution to increase the yield. I think the innovation is the key. Gukoretwo na kambuni cia bataraitha ireyũkĩrĩria o rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩteta kumana na thogora wa bataraitha na ndawa cia mĩmera kwambatĩra, arĩmi makiuga ndawa imwe ikoretwo ikĩendio goro na igakorwo itirĩ na magetha mega. Have quite a number of challenges, especially the fungal in coffee farming industry. So the fungal infections in the CBD in coffee farming has really affected most of the farmers, especially when the cold seasons comes from month of July, August. That's when most of the coffee farmers suffer most. Makiria ma arimi 5,000 nio meyumĩrĩtie makiamũkĩra mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi kuma kũrĩ rũhonge kĩũmbe rwa ũrĩmi rwa Rainbow. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Kumana na mogarũrũku ma rĩera, ũcenjia wa thũgũrĩ ũrĩmi-inĩ na ũramati wa mũgũka matũra-inĩ ma Mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte arĩmi mwena ũyũ kwanjia mũbango mwerũ wa ũrĩmi wa ngũkũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makĩria ma arĩmi 500 kũgĩa na kĩgomano kĩa arĩmi aya, kũrĩa ataramu meyumĩrĩtie nĩguo gũthomithia arĩmi aya mathomo ma ũrĩmi wa ngũkũ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩa arĩmi a ngũkũ kuma kaunti-inĩ itiganĩte cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na arĩa meyumĩrĩtie na nĩguo gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ, na kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ũgarũrũku wa rĩera, biathara ya mũgũka gũcenjia kumana na mĩrũgamo ya mabũrũri oro hamwe na kaunti imwe, arĩmi aya magĩthomithio ciĩgiĩ ũreri wa ngũkũ. Benzaji solution ya gũteithia arĩmi kũrũa na mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩra-affect mĩgũnda yao, wa gũthondeka maũndũ tũtaga biosecurity. Biosecurity nĩ kũhingĩrĩria mĩrimũ nja ya mũgũnda ndĩkaingĩre kuma na nja, na ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ndĩkaume ĩthiĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ. Job Kariuki na ũrĩa tũcemanĩtie nake gũkũ aratũtarĩria atĩ we athiĩte atiganĩirie ũrĩmi wa mũgũka na kũingĩrĩra ũrĩmi wa ngũkũ kumana na mĩhĩnga ĩrĩa atũngĩtio nĩ ũrĩmi ũyũ, gũkũ agĩtambũra atĩ ũrĩmi wa ngũkũ wĩna umithio. Tondũ thoko cietũ ikoragwo irĩ cia tũndipendaga na thoko ya other counties wana rimwe nja ya our country, lakini nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ukethera nĩ kũragĩa na pingamizi, ukethera mĩraa yetu nĩ ĩravingwo kũthi kũndũ kwingĩ na kwingĩ, koguo ukethera thoko nĩ yanyiva. Koguo gũkũ gwetu ukethera nĩ kwa andũ maratecanga mĩraa ĩgakinyangwa nĩ ngari barabarari, andũ magatecanga kuma mĩgũndarĩ tondũ thoko gũtirĩ. Koguo nĩ ũndũ wa mathĩna mau tuthiĩte tukĩgeragia kuona nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩngĩ ũngĩhota gũteithia mũrĩmi kũgĩa na mbeca mũbuko-rĩ. Na ũrĩmi ũmwe wa ũrĩmi ũmwe ta ũcio nĩ ũrĩmi wa ngũkũ, tondũ ngũkũ nĩ nyama ĩkarĩwa nĩ mũndũ wothe, ona gũtirĩ ndĩngĩvingwo kũthiĩ in part of the country. Caroline Mwaniki nĩ mũrĩmi ũngĩ kuma itũra-inĩ rĩa Runyenjes na ũrĩa ugĩte atĩ we atũrĩte arĩmĩte mĩmera oro hamwe na mũgũka, no nĩ atiganĩte na ũrĩmi ũyũ kumana na kwaga baida. Augĩte atĩ we aingĩrĩire ũrĩithia wa ngũkũ kuona atĩ ũrĩithia ũyũ ndũrahutio nĩ ũgarũrũku wa rĩera, oro hamwe na ũnyihu wa mĩgũnda kuona atĩ ũrĩithia ũyũ ndũrabatara mĩciĩ mĩnene. Na
kambuge mbere na murimi wa mbembe na mboco, lakini with the time na senjia kuma kwa mbembe na mboco na tonyerera urimi wa nguku, kwa sababu nguku ciena urithi wa raithi muno thina guku gwetwa andu makora ni mendia migunda muno twari mathaa ciingi guku mbura ndiuraga, yani uria tukoragwa tuki expect, koguo kethira nira expectite mugunda ari ngoro ni na maciaro makwigana unakuta nimekosa. So ni tondu wa undu ucio ngina banga ni gutonyerera urimire wa nguku iria cio ina mbia cia nevenya na urimi wa nguku mbuga ikoragwa isua bet. Matheke wa Kariuki ni mutaramu wa mahiũ na kũrĩa atarĩirie atĩ namba nene ya arĩmi arĩa meyumĩrĩtie nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa arĩmi a gĩtarũ gĩkĩ marahĩmbĩria ũrĩithia ũyũ wa ngũkũ, kuona atĩ ndũhutagio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Tukamahimiza kana tukamathomithia ũrĩa mangĩhota kũiga ngũkũ cia wega, mahiũ ma wega, kũgirĩrĩria mĩrimũ nĩguo makorwo mena umithio thĩinĩ wa ũrĩmi wao, na tukauga atĩ ũmũthĩ nĩ tuonete arĩmi nĩ maumĩrĩte kwa kiwango kinene niguo makorwo magithoma ureri kana uigĩrĩrĩki wa ngũkũ. Gĩtũmi kĩa tukorwo twina gĩthomo gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi akorwo atige gũthiĩ hathara nene hĩndĩ ĩrĩa ararera ngũkũ ciake. Augĩte atĩ ũtheru na mĩrĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi aya mathomithĩtio na nĩguo kũnyihia namba nene ya ikuũ cia ngũkũ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩriarĩ mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, Njĩtagwo Boni wa Thuku. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũhe matinga ma macani marũa ma kwendagia macani mao ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ ya kĩmabũrũri matekũhetũkĩra broker. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩwe wanĩrĩire ũũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa cai thĩ yothe, gũkũ akĩũria arĩmi a macani nao gũtigĩrĩra nĩ mathondeka macani mao na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na ũrĩmi ũyũ. Minire gutigirira murimi wa cai nĩagunĩka ũrĩmi-inĩ wake na gũthondeka mbeca makĩria. Thirikari yugĩte nĩ kũhe matinga ma cai marũa ma kwendia macani ĩmwe kwa ĩmwe. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩwe wanĩrĩire ũũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa cai thĩ yothe, akiuga njĩra ĩno nĩ kũhotithia mũrĩmi kwamũkĩra mbeca makĩria. We will soon be allowing tea factories to sell their teas directly to the international markets without intermediaries. This strategy will augment government of Kenya marketing efforts and therefore translate to increased earnings for our tea farmers. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩagunĩka, Kagwe nĩorĩtie akũria gũthondeka macani mao. Thiĩ na mbere na kũrora wĩra ũcio atĩ majani matikagwe quality nĩgetha tũikare tũrĩ na very good prices. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ igũrũ rĩu kahinda-inĩ gaka, koguo niĩ tũrenda mũikare mũrĩ o hau mũrĩ igũrũ. Atongoria arĩa mauma hamwe na Kagwe magĩtũngĩria thirikari nĩ itemi rĩayo harĩ kweheria igoti rĩa indo iria ihũthĩkaga wendia-inĩ wa macani. Maneno ya kushajiwa taxes kwa packing materials hakuna, kwa hivyo tutaweza kupaki hiyo majani kutoka hapa. Kwa hiyo ya kutoa tax kwa ile packaging material, waziri tukuhakikishia hapa nielekea wananchi hiyo biro ilikuja bunge tumeipitisha. Kwa hivyo hiyo mambo ya biro ya packaging material itaondolewa na hiyo faida itarudi pande ya mkulima. Proposal exemption of taxes in the packaging material of so that tea can be marketed across the world. Gari eno ethiũrũrũkaga gũkũ yendia macani, nginya wagũra macani macio mena VAT ya 16%. Magĩeherio rĩ mbeca icio itiacoka kũrĩ ithuĩ. Gũkĩrĩ ũgũrĩtana na ĩrĩkĩtio gũkuruhania mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ wa macani. There are so many factors including lack of capital, access to land, and non-attractiveness of the tea industry. But as we launch this day today for the tea industry, I wish that you are going to make it for the young people, make it attractive, but you are going to engage in the tea industry from now going into the future. Niĩ ndĩ mũthuri, kagũnda gakwa ndingĩenda ũhutanie nako, weterere nyambe ngwe. Nĩtũranyitana. Nĩ kũrĩ kaũndũ ndĩrauga. Andũ aya nĩtũmetĩkĩrie moke marĩme. Reke marĩme mĩgũnda ĩno, to mwaka ũgayanie nĩgetha mũndũ arĩme. Reke marĩme mĩgũnda ĩno nĩ family business. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.
Tũrĩ ũrĩmi-inĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩtanyĩte gwaka ceceni ya gĩthomo kĩa ũrĩmi mwena wa Kanyonyo kaunti-inĩ ya Kitui nĩguo gũthukĩra ũrĩmi wa irio na ũrĩithia wa mahiũ, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre nĩguo magĩe ũũgĩ wa ũtonga wa ũrĩmi na gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ ĩgĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mĩbango ĩno ya waki wa ceceni ĩno na oho waki wa handũ harĩa harĩhũthĩkaga kuongerera ikĩro cia indo iria ciumaga mahiũ-inĩ. Therefore, that land belongs to the county government, and we are going to establish livestock training institute around that place. Then the second site and the second project, which we are implementing in collaboration with the national government, is the feedlot, which is inside the B2 Yata Ranching Cooperative. This is 5,000 acres. Also, thank you for thinking about Kitui, because the farmers of Kitui need this kind of development. The feedlot, I believe, is going to benefit B2 Cooperative, because as a cooperative, we are committed as a government to support all the cooperatives in Kitui. Aweza kuwapea mafunzo mengi ambayo hawana kwa muda wa saa hii. Na kwanza kabisa itapea watu wetu nguvu ya kuweza kulea ng'ombe na mbuzi, na kwa hiyo njia watapata kujisaidia na mambo yao. This is a government project, national government project, together with the county government, and the beneficiaries will be our farmers. Nao arutani anene a thukuru cia secondary na cia muthingi irĩ kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ makaĩte kumana na kũrũgama kwa ihinda iraya gwa tabarĩra itiganĩte iria nĩ cia mũigana wa makĩria ma bilioni 1.5 makĩaria thukuru-inĩ hĩndĩ wa mutheru Fita hĩndĩ icera rĩa minista wa gĩthomo Migoso Gamba. Arutani aya maugĩte ene kandarathi arĩa matwarithagia na mbere waki ũyũ mahotiganĩirie gatagati thutha wao kwaga kũrĩhwo. Tabarĩra ici cianjĩrĩirie nĩ thirikari ya bũrũri wa Kuwait na kũnyagio mathukuru-inĩ 66 kaunti-inĩ ĩno, o thukuru ũkĩamũkĩra gatagati ka milioni 10 nginyagia 30. No thutha wa President Ruto kũrugũria waki ũcio mwaka mũhetũku, thirikari ya Kuwait ĩgĩtiga gũtũma mbeca magĩkũĩrwo ciĩko cia ungumania. And the rest of all the members, good morning. We thank the government for having started a project, the Kuwait project, but unfortunately it has stalled. We were told they were going to start and we are not seeing signs of it starting. But if it ended, then it would give this school a very big facelift. So Bwana Waziri, kindly tusaidie kufuatilia mambo hiyo ya Kuwait project. We have an itch that ma contractors walikuja wakaingia ground wakafanya kidogo na wakaenda. Na juzi mlituambia pesa imekuja. Tunataka kukuomba wale ma contractors ambao walilipwa na bado hawajaonekana kwa ground, ofisi yako itusaidie, kwa sababu tukipita, hiyo ndio swali tunaulizwa kila mahali ambapo wameingia tunaomba tena waongezwe pesa, alafu ile kazi iendelee na iishe. I want you to do an audit in the next 14 days of the Kuwait projects so that we can get that report, ndio PS yetu aende mpaka kule Kuwait, kama iko shida yoyote tutatue, so that we can finish those projects. Hatutaki project ya kukwama. So tafadhali Bwana Commissioner, uende na timu yako na regional director yetu ya education, mfanye audit, mtuambie hii project imefika hapa na shida ni nini, so that we can go and sort that thing out in the next 14 days. Ruhonge rwa ugendi nĩ rũyũkĩrĩirie na njĩra nene gũkũ rũkĩandĩkithia makĩria ma biacara cia ugendi 33,000 iria ikinyanĩirie ikĩro iria igathĩkĩtwo biacara cia rũhonge-inĩ rũrũ iria iheanaga motungata ta ma mĩkawa na igucĩrĩrio ingĩ cia ugendi. Kũringana na rũhonge rwa ugendi rũrĩa rũgomithanĩtie atongoria a honge cia ugendi mwena wa Naivasha, rũhonge rũrũ rũrĩ barabara-inĩ ya gũcokereria kuma igũtha-inĩ rĩa COVID-19 ona thengia wa macindano kuma kũrĩ mabũrũri marĩa tũrigainie. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ rũhonge rwa kũnyabara ugendi nĩ rũtugĩte honge ngũrani na ngoga magĩtambũrĩka nĩ itemi rĩrĩa manyitĩte harĩ kũgacĩrithia rũhonge rũrũ.
We are on track because we have registered a number of tourism enterprises ranging to the tune of 33,000 tourism enterprises registered and licensed by the authority. And we are also doing that on the basis of standards. On the employer part, we have a challenge whereby you find that most housekeepers are not recognized. Why are they not recognized? Majority of our employers tend to think housekeeping is a back of the hotel business. But I'm here just to remind them that the room business is contributing, depending on the setup of the hotel, contributing between 60 to 80% of the total hotel revenue. Health and safety does not only focus on hazards which are physical, chemical, we also have psychosocial hazards at the workplace. For example, we have bullying, harassment, violence. So eventually, you will have a decrease as we create awareness and implement preventive and promotive measures. We will get a decrease. Post-COVID, I think things have really improved. Kenyans have accepted to travel across. So you find the hospitality industry is gaining more traction. Mwandiki mukaru ministry-ini ya Thothaitĩ Patrick Kilemi ni atongoretie mihango ya uhandi wa miti thukuru-ini 11 cia muthingi cia muingi kaunti-ini ya Murang'a unyitanĩri-ini na bengi ya Unitas. Itemi rĩrĩ rĩa gũteithĩrĩria thirikari gũkinyaniria muigana wa miti bilioni 15 ihinda-ini rĩa miaka 10. Na ta ũrĩa Joseph Wasira aratarĩria, muigana wa miti 70,000 niwe handĩtwo ikereka-ini rĩrĩ rĩa mbere. Bengi ĩno ĩgĩtanya kũhanda miti milioni 1 ihinda-ini rĩa miaka 5. Mashukuru ma muthingi guku Murang'a o hamwe na nginyagia mwena wa Uthaya Nyeri, Tawahu mwena wa Githumu, Kambirwa, Ikombe, Gatura, Ndũnyũcege gatagati ka mashukuru mangi. Nikuo miti ĩno ĩhandĩtwo mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ bengi ya Unitas na ĩkahumbũriri nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Thothaitĩ nĩwe Patrick Kilemi. That earns clean environment. So I want to encourage the other circles. In fact, I'm a little bit disappointed. I was expecting to see all the other circles from Murang'a here. It's not the same environment we used to have in 60s, 70s, 80s, and even 90s. It's now a very changed environment. Haha miti ya kinyo 70,000 ikihandwo rĩrĩ ikereka rĩa mbere rĩa itanya rĩa bengi ĩno rĩa kũhanda miti milioni 1. Zile kaunti 13 zile tunaserve tutakuwa tunashirikiana na community kupanda miti. Na ile kitu ya muhimu sana siku ya leo si ile miti tunapanda kwa mchanga, ni ile begu tunapanda kwa vichwa za watoto wetu, kuwafundisha mambo ya ku take care of environment. Ipe wazee pahali ili tupande miti indigenous trees, ili hii miti isiwe ya kukauka. Na mĩingĩ ya mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ ya matunda, na oho arutwo makaheo ĩmwe ya mĩtĩ ĩyo makahande kwao mĩciĩ. Na haha noho rĩtana kũrĩ arĩmi mĩena ĩno rĩa kwĩyũmba na Thothaitĩ na oho kũigithia rĩikĩtio. Tũreherwo faida nene thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩ tondũ mũtĩ ũcio wona wakũra, ciana citũ nĩ irĩteithĩkaga, ona ithuĩ aciari tũgateithĩka mwena wĩgiĩ bithi, twendia matunda macio tukona makũrĩhĩra ciana. We are working together as a county with Unitas, and I'm happy for the financial support of our agribusiness, with our farmers. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wasira. Abacia mwanya mwandĩkĩtwo wa mohoro Joseph Wasira na riboti yo kuma kũrĩa Murang'a nĩ gũtũhe ningĩ ndagĩka ingĩ cia gũikĩria no ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria. Mimi nataka tu mkale mali safi, agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo, but hatuko expect iende hivyo, watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woi ya 4
So in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale. So like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Braja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthiginya Juja Farm direct. Kwanja re mego kambere. Ndego maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ne kuirige, mai mekuo. Thitima ithe ndukio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ni hari watho urauga haria kia-ini giaku batie gwakira nyumba kana no wakire bacon to bacon no wakire nyumba bacon to bacon no ugiaka ugura kanyumba yaku ndwende kana we infringe right ya neighbor yaku hedra mwatu akutigura mugunda wa succession na numwenda kugayana mutikugayana kiudutho thei gwa surveyor to ni mugunda wari wa ciari yanyu muthi mweke kindu gitagwo subdivision. Twacokereria na riu tuingira iharo-ini kuria utongoria wa kiama gia kuramata mubira wa maguru gitaro-ini kia Afrika ya irathiro nikio Sekafa ni urikitie gucenjania moko mihang'o eno ikihanika muthenya wa ira utongoria uyu uracenjanirio moko thutha wa president wa kuramata kiama kia mubira wa maguru bururi-ini wa South Sudan Augustine Maduot kuingira wabici ta president wa Sekafa ede ni kwa uiguano wa kunyitirira mbere ya ithurano ithaganitio cia guthura wabici njeru mogaruruku maya matafanitio thutha wa uria wari president wa Sekafa Wallace Karia kwamurwo kanjo-ini nene ya kiama gia kuramata mubira wa maguru gitaro-ini kia Afrika nikio CAF. Leo tumefanya hilo tukio kwa kuitisha kikao cha kamati ya utendaji na kamati ya utendaji imekubali kwa kipindi kilichobaki President Agustino atakuwa kaimu rais wa Sekafa mpaka Januari wakati wa uchaguzi mkutano mkuu tutakapompitisha rasmi kuwa rais wa shirikisho. And with this vision I will try to keep the same manner. And of course, they are not there in the CAF Council. They are there to support us. They are there to bring good things for Sekafa. They are there to advise us of how we can progress in our region. Nayo timu ya FC Taranta iria no ya mumwe inyafaragwo ni kocha mutimia Jacqueline Juma nirahorire jeki mweke wa gutigara ligi nene ya FKF thutha wa kuhota timu ya KCB na bao imwe kwa noti hari ngucanio ya ligi ino iria irathakirwo ira hwaini. Bao ino ya mumwe irafungirwo ni Emmanuel Osoro dakika-ini ya 39 gibindi-ini kia mbere neraigana iraigana kuhe Taranta uhotani wa pointi 3 iria iramatindikire kuma namba 15 nginyagia namba 13 kuria riu mena pointi 32
Harĩ maumĩrĩra mangĩ, timu ya Mathare United iranyitire ũgeni timu ya Sofapaka draw ya bao 1-1. Maumĩrĩra marĩa matigĩte Sofapaka ĩrũgamĩire namba 8 na pointi 39, gũkũ Mathare United ĩkĩrũgamĩra namba 10 na pointi 37. Timu ya Kenya Police nĩyo ĩtongoretie ligi ĩno na pointi 52, mũigana wa pointi 1 mbere ya Tusker. Arĩa marĩ namba 2 gũkũ Gor Mahia ikĩrũgamĩra namba 3 na pointi 50, pointi 4 mbere ya Shabana. Nadhani mchezo haujakuwa mzuri. Maana tumepoteza mechi nyepesi sana. Yaani nyepesi sana, lakini tunapoteza. Asi ya kwanza mechi nyingi tunapoteza. Wachezaji pia na wakawa chini wajiulize kwa nini. Mbona maana tunafanya mazoezi, kila kitu tunafanya vizuri. Kufika kwa uwanja mimi siwezi ingia uwanjani. Nishapa maelekezo jinsi wakifanya vile mimi nawaambia fresh. Wasipotimiza basi ni wao bwana. Nilikuja hapa nikitafuta ushindi, na shukuru Mungu ametupa ushindi. Kitu ya pili naweza shukuru technical bench yangu. Wamejaribu vile wanazaweza katika mazoezi na tukajipanga, na tulikuwa tumeamua leo tunakuja kutafuta clean sheet, na tunashukuru Mungu tumeipata. What a strike! Ora macio ma mathako kuharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ wa mathako Captain Festus Lango. Au nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtamboroko witũ wa Inoro mĩaraho. Mohoro mangĩ torĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka nĩwona ciĩhanda wega thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Gĩa na mĩaraho mĩega nĩ rĩakwa Njĩtĩka Gĩtonga wa Mbũi. The moment